Kiara gia Gioto nĩ gĩtuĩkĩte kĩmwe gĩa ciara iria nene thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu na icigo ngũrani citaga takataka ciao kũu. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte MCA wa ward ĩno Anthony Ikonya gũtwara ndereti mbunge-inĩ ya kaunti ĩno akĩendekithia o gĩcigo kĩa ũmbunge thĩinĩ wa kaunti ĩno gĩkorwo na kĩara gĩa gũita takataka na angĩkorwo matirĩ na mũgũnda thirikari yambĩke mĩtaratara ya kũgũra mũgũnda. The dark site which is now used to dispose all the solid waste from the Upper Kiambu, which is called the Kyoto Dam Site. Mr. Speaker, I am disturbed because Kyoto Dam Site is already filled up. We are saying by 2030, 50% of the residents of Kiambu will be living in urban areas. Ikonya nĩaugĩte kĩara gĩkĩ no mũhaka gĩthaitĩrwo kuona nĩ gĩtuĩkĩte ũgwati kũrĩ aikari a mwena ũyũ. If it is Kikuyu, they can get a place to dump. If it's Juja, we have spaces within every sub-county. If we don't have, then the county government will be compelled now to buy land, which is going to be used as a dumping site for respective sub-counties. In every sub-county, in order to address the challenge of inadequate disposal sites in the county. Will as many or of a similar opinion say aye? Munini wa Speaker Philip Mufea nĩ agathĩrĩirie watho ũyũ akiuga rĩu nĩ gũtwarwo gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kamĩtĩ ya gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.